Mũrata wa Ngai TV. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka
Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngagoca Ngai wakwa mũno nĩ tondũ wa kũnjarahũra rũcinĩ rũrũ, na nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ho mahwainĩ ma rũcinĩ, na ngacokia ngatho nĩ tondũ waku we ũkiragĩrĩria na ũgeterera kana ũkaingĩra gũcokera-inĩ na ũgathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩngenaga nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutaga, na nĩngenaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mwaragia kuma ũriku-inĩ wa ngoro cianyu, matarĩ ũhinga, matarĩ ũcuke, maũndũ ma kũrũĩrĩra, ma kwarĩrĩria, ma kũrũgamĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Jehova arokũiguĩrĩra tha na arokũririkana. Jehova arogwĩka maũndũ mega motugi nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Niĩ ndĩ haha nawe wĩ hau ũrĩ, twambararie ũthamaki wa Ngai. Gũtiramakania tũtiganĩte na kilomita cigana, gũtiramakania tũtiganĩte na mairo cigana, gũtiramakania wĩ bũrũri ũrĩkũ kana ndĩ bũrũri ũrĩkũ. Kũramakania kana wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio, mathaa marĩa mathĩrĩirio, na kana nĩ ũkindĩrĩtie wega. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora, nĩguo twerirwo nĩ mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũgwĩtwo Teresia wa Ngarũ. Nĩ arĩ nyĩmbo nyendete mũno. Wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ, na tũkwamba kũhoya, na twarĩkia kũhoya gũtheria gĩikaro gĩkĩ, ũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 33 mũraini wa 14. Twambĩrĩrie hau, na nĩkĩo Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Namba cia hau kĩanda nĩ 925 925 925, na rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũtwarithĩtie na mbere na mahoya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa message iria ndũmĩirwo nĩ ndungata ici na ngombo cia wĩra waku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyũmĩrĩria kũrĩa manyũmagĩrĩria na gwĩkĩra ngoro yakwa hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũmahete mũrigo wa kũnyitĩrĩra kĩgongona. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa ũhete gũkirĩrĩria, tondũ ti othe ũhete gũkirĩrĩria. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia na gũtũthura na gũtwamũra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church, igũrũ rĩa Theophilus TV, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa tũnyitanagĩra nao, arĩa mendete Ngai na mahatarĩ itherũ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengiũ wĩ ũtacenjagia na wĩ ũtagarũrũkaga. Tũgĩkĩra ũrutani-inĩ ũyũ witũ wa spiritual death and premature death, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũtũhithĩte ndundu. Twĩ moko-inĩ maku, na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũguo tũrĩ andũ ehia, no nĩ ũtwĩhokeire kĩgongona. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ, tũrĩithie no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
Kayo no gwakirakara kimatiganiria mari aiki magetaho ni Nebukadinezaru. Atulire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Kayo no gwakirakara kimatiganiria marĩ aiki magetaho ni Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Kayo no gwakirakara kimatiganiria marĩ aiki magetaho ni Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Kayo no gwakirakara kimatiganiria marĩ aiki magetaho ni Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Kayo no gwakirakara kimatiganiria marĩ aiki magetaho ni Nebukadinezaru. Kayo no gwakirakara kimatiganiria marĩ aiki magetaho ni Nebukadinezaru. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu ũratũũra marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na manaroho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande tũiguĩre tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka Ngai twanegina mĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria
maria metumaga na maria matumagwo twamaharagania riu na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu tukimugoca. Nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenyereria igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. No kũririkanio tũraririkanio ũhoro wa mahoya, monthly prayers, na tũgagĩkorwo tũrĩ gũkũ Njatha-inĩ, na tondũ Njatha-inĩ ndio mother church itũ, nĩkuo tũcemanagia na nĩkuo tũtũnganaga. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwehereria ruo, nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwehereria kĩeha, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe handũ ha gũcemanagia. Mwathani arogocwo. Ila rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ndinaingĩra, na rũcinĩ ndĩreharĩirie wega mũno, na ngaikara ndĩharĩirie wega mũno nĩ ndĩraingĩra. No Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ wega gũthikagĩrĩria njĩra cia Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ arĩa tũrarĩ nao Njatha-inĩ ira, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ na hwaĩ-inĩ ndinahota kũingĩra, no hwaĩ-inĩ nĩ gũgĩkoma ndĩragĩkomire. Ndokire ndĩreigĩrĩra tondũ ndĩrarĩ mũno ndĩroiga nĩ ngũkĩra, ndakoma biũ. Na tondũ Ngai aheaga andũ arĩa endete toro, ndĩrakiuga no wega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai ũcio nĩwe wanjarahũra ũmũthĩ, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Ndingĩkwĩra atĩ nĩ mĩhang'o ĩrarĩ mĩingĩ, onokorwo wĩra no mũingĩ, ona ũyũ nĩ wĩra. Rũcinĩ nĩ ndĩreharĩirie wega mũno, na ngehumba ngethamba na nganyua tũmaĩ. No nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai aragia, na nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ atũmanĩte ariũ na ithe witũ, na nĩ kũrĩ ũrĩa thikagĩrĩria Ngai na ngamenya nĩ Ngai, nĩ tondũ mũgambo wa Ngai nĩ ndĩũĩ na nĩ ndĩũtaũkĩtwo, na nĩ wega kũwathĩkĩra. Nĩ ndĩrakoretwo ndĩ mahoya-inĩ maritũ mũno nĩ tondũ wa spiritual death na premature death, na ndĩrakora ti itherũ ũndũ ũyũ wĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Mahoya maya me mũbango-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ira nĩ kũrĩ thimũ ndĩrahũrĩirwo 3 cia kũndega. Koni trap.
nĩ ndĩcikũranaga ndũgecirie ndĩ toro cijarara na ihũthagĩrwo atumia tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ihũthagĩrwo airĩtu tiga gwĩtĩkagĩra kũhũthĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ndũradeal na mwana kĩroho, ũradeal na mũndũ mũgima na mũndũ wĩna ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Na korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ thĩna waku, kĩrĩa ũretha ndũkuona. Na Ngai agũteithie mũno tondũ ũretĩkĩra kũhũthĩrwo no ũkũherithio nĩ Ngai. Timu ithatũ cia andũ tofauti ndĩcivĩte haha no kĩo ĩtarĩtwo ng'ania mũtego mũũru gũtega mũhunjia. Ndĩcicĩbaga ũguo nĩgetha wahũra rĩngĩ ngakũririkana. Ũguo menyerere mũno ndũgaikio list-inĩ ĩyo na ndũkorie menyaga atĩa na ndaũkaga atĩa, tondũ ira rũcinĩ Ngai aranjĩrire amba ũhoe na ũthaithanĩrĩre ngoro yaku na meciria maku na rũrĩmĩ rwaku. Ikara thĩ mahoya-inĩ ũthaithane. Ũtungata ũrĩa wĩ mbere nĩ mũritũ makĩria ma ũrĩa ũrona na ũrĩa ũreciria, na kwĩna mĩtego. No mũkuma Kiambu, ũrĩa ũngĩ kuma Naikuru, ũrĩa ũngĩ kuma Mombasa, noguo kũraikarire. Bwana asifiwe sana. Noguo kũraikarire na nginya ndĩrahetwo nginya mathaa. Noguo kũraikarire. Ũguo riboti ĩyo mũrakĩnyitire nĩ mũranyitire na ũguo ndĩrakĩmwĩrire nĩguo athaigio thikĩngĩ. Ngai ndahithaga andũ ake ndundu okorwo mũtirĩ mwataũkwo, na Ngai ndahithaga andũ arĩa endete ndundu, na Roho Mũtheru wa Ngai ndarĩ atorio nĩ ũũgĩ wa thĩ, tondũ nĩwe mwene ũũgĩ na nĩwe mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũrathime. Ona inyuĩ mũrageretie Ngai amũrathime. Nĩ mũranyitire igĩrĩ cia mwandĩko, nĩ composition, no mũranyitire igĩrĩ cia mwandĩko, ũguo hatirĩ na pass. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33 na ndĩ thĩinĩ wa raini ya 14. Na ibuku rĩa Jeremia nĩ tũthomete, na ibuku rĩa Jeremia nĩ tũrehanĩte narĩo na rĩgatũruta na rĩgatũma tũgĩe na ũũgĩ mũingĩ mũno, ona niĩ ngataũkwo nĩ Ngai na njĩra ĩngĩ, onawe ũgataũkwo nĩ Ngai na njĩra ĩngĩ, na Ngai agatũma ũũgĩ na ũmenyo wongerereke mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩrĩ tũrutĩte maũndũ me thĩinĩ, na nĩ kũrĩ andũ tũraririe nao ira maranjĩra nĩ mataũkĩtwo divinanĩkĩte nĩ matianyitaga, no rĩu nĩ mataũkĩtwo ũhoro wa diviners na ũrĩa operataga na ũrĩa marutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũkera Ngai nĩ thengio tondũ mũndũ ũcio aroiga nĩ ndaũkĩtwo, nĩ nyitĩte, nĩ menyete. Na mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ngai ũyũ nĩ Ngai na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa spiritual death nĩ warĩtio mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciragia. Na niĩ ndiĩrutagĩra ngũbia, niĩ ndiarĩ njarie ũhoro wa spiritual death, ndaragia ũhoro wa premature death. Na tondũ tũtungataga twĩ kĩondo-inĩ kĩmwe na twĩ hema-inĩ ĩmwe na tũtirĩ ngarari, nĩ tũtiranagĩrĩra na tũkerana gerera haha gerera haha, na Ngai nĩ ahete itugĩ njega. Bwana asifiwe sana. Na ngamũhitha mũno thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ũndungata ĩmwe ya Ngai ĩkĩaria na ĩkiuga
werora uhoro ucio ararora kona ona tukihoyaga ni tondu wa premature death ni tukwenda tuhoe ni tondu wa spiritual death. Ona ndaiguire ndamaka ngithikiriria uhoro ucio na thiini ngigua undu ucio wi Ngai-ini na yanakorwo ina topic ndanoiga ni ndithomithia no tondu mathaa ti makwa na mithenya ti yakwa ni ya Ngai, mahinda ti makwa ni ma Mwathani. Ngai agakinyia undu ucio ona riria utehaririirie na tondu andu ni maritie na andu ni mekite ni moigite maundu maingi muno, ni ngwendaga to discuss o hanini o tukihoyaga ni tondu wa spiritual death na premature death. Ni ngwendaga to discuss o hanini uhoro wa mundu family yao yanakorwo ithuritwo wabici thiini wa makanitha. Bwana asifiwe sana. Wanakorwo wi chairman, wanakorwo wi secretary, wanakorwo wi treasurer, na wanainukia mbeca cia kanitha ugekira muhuko-ini waku, ukonjorithia, ukarihira ciana thukuru, ugacoka ugakoraga ni waiga kabiacara, ugacoka ugakoraga ni wagura kagombe. Bwana asifiwe sana. Na andu aingi aria managura indo cia thakame no thikiririe haha urutani ukini wa Ngai reke inde mwire. Andu aingi aria managura indo cia thakame na mbeca cia kanitha ni kirumi, na kirumi kinyitaga nginya nda na mahindi na thakame, na ni ukoraga kindu kiu wagura gia thakame ng'ombe no ngigura na mbeca cia kanitha irarutaga kilo 100 ni ukoraga ni yahiukia hanini kana ikongerera muno, na ni ukoraga andu ni mambiriria mirimu itiganite thiini wa muciini ucio. Ugakoraga baba wanyu na agithie kanitha arathie na kabagi ka dawa, mamu wanyu na agithie kanitha arathie na kabagi ka dawa, your brother uria mukuru agithie kanitha arathie na kabagi ka dawa na kamuhuko ka dawa, your sister taguo, na kirumi kiu gikinyagira mundu nginya kuria hikite na kuria aguranite. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Uhoro wa spiritual death ukambiriria hau, spiritual death ukambiriria hau tondu ni kuri aciari megwateire indo cia kigongona tari ciao. Ni kuri kanitha wekithirie harambe mbeca ugikua ciothe na nduri wariha ona umuthi, na kiugo kiu gicokaga gutigwo gitari ng'ombe, gicokaga gutigwo gitari ng'ombe kana njau kana mburi. Ukeragwo na ng'ani arari na ng'ombe nyingi irahiukirio rimwe. Mirimu ingi ona irwaragwo mahiu, utwirie micii iria irwaragia mahiu nguku ng'ombe 75% ndiroiga yothe ikoragwo itukanitio na mbeca cia kanitha. Ukomberwo githiri kuoya tondu niwe winacio, ukagura irio, ugeka maundu maria mangi tondu indo cia kigongona ni indo cia kwimenyererwo. Ugagikoraga mwanake waku na atarari na koremi ni ambiriria koremi, mwiritu waku ni ambiriria kwa uremi tondu heindo iritwo thiini wa family-ini iyo ingi itaragocithia Ngai cia Ngai na itiagiriire ni gukorwo ikihuthirwo ni family iyo. Tabicirie maundu maria twaritie uhoro wa muthamaki kwandikirwo menemene Tekero, kamwariganirwo Ngai ucio nowe wikuo ona umuthi, kamwariganirwo Ngai ucio nowe wiho na nowe uikarire giti gio thingu no theru ona umuthi. Kai mwariganirwo Ngai ucio niwe watumire muthamaki maru make maregere na nyangethu ciake iguthane. Githi tiguo twathomire tukiigua kabe ukiri tofauti iriku na muthamaki ucio wandikirwo ruthingo-ini menemene Tekero. Bwana asifiwe sana.
Ũguo rĩ, spiritual death nĩ yũkaga nĩ tondũ wa kũhũthĩra indo cia kĩgongona. Nĩ kũrĩ mũthuri njũĩ wambĩrĩirie nyũmba, athurwo treasurer wa kanitha, na akĩambĩrĩria nyũmba ya mahiga, na ambĩrĩirie tũmũndũ tũnini, akuire ĩtarĩ yakinya rento, na maũndũ nginya ma ciana mothe magĩthata. Ndĩrakũhe ũira ũrĩa wĩ wa ma, ndiethagĩrĩra ũira. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩtuĩka kwĩ harambee yekwo, na hĩndĩ ĩyo nĩ tene 214, ona family yake amwe nĩ njũĩ marĩ mũrĩmo, na njũĩ nĩ mathikagĩrĩria. Nĩ ũkũririkana rũgano rwa guka wanyu na baba wanyu, to mwĩ kũu na ciana cienyu. Na nĩgetha mũkinye hau rĩ, githĩ ti mbeca icio mwacokirie mũkiuga baba witũ nĩ ararĩire ciringi 214, no ithuĩ ta ciana tũtikwenda kũgaya kĩrumi kĩu tondũ twĩna hinya. Na nyũmba ĩno ĩrĩa arakire rĩ ndĩnarĩka, magĩcokanĩrĩra ariũ na ithe witũ, magĩcokanĩrĩra. Ngĩona nĩ matarirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai makĩũrĩra spiritual death, na nĩkĩo Ngai acokire akĩhingũra njĩra ya family ĩyo. Na baba wao na mami wao makuire miserable death, to makuanĩire hamwe, ũmwe akuire rũcinĩ, ũcio ũngĩ agĩkua rũcinĩ rũrũ rũngĩ. Bwana asifiwe sana. 214 nĩguo ciarĩ, na mũkĩnyitana mũgĩcicokia. Ono ũmwe kagrad san gake nĩko karanjĩrire, Bishop kariganĩrwo nĩ guka na nĩ ndadi mekire ona nona. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩrutage ũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rekei twĩrutage ũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwaya gũkorwo spiritual death ya kwanyu yambĩrĩirie rĩrĩa baba wanyu atuĩkire chairman wa kanitha, rĩrĩa atuĩkire mũtungatĩri, rĩrĩa atuĩkire treasurer mamu wanyu. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo nĩ spiritual death yambĩrĩirie. Na ũhoro ũcio rekei ndĩmwĩre, no mũkũwona mitandao-inĩ andũ makĩgeria kũrutana na mekũrutana. No ndakwĩrire ũcokagĩrie Ngai ngatho, tondũ tũkoragwo twĩ ma pioneers. Ngai nĩ ahete njĩra ya kumĩra ũndũ-inĩ ũyũ, na ndikũwarĩria onea, ndikũwarĩria rĩera-inĩ. Mũhunjia wanyu nĩ ethe njĩra ya gũkũruta kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na korwo nĩ niĩ mũhunjia waku rĩ, nĩ ũkuma ũndũ-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ. Andũ nĩ magerete ruo-inĩ. Harĩ ũngĩ ũrandĩkĩire ũira na aranyandĩkĩra message, na nĩ message ikoragwo na ruo mũno, nĩ message ikoragwo na ruo mũno, tondũ mĩthomaga ũkaiguĩrĩra mũndũ tha. Aranjĩra mamu wao athire akĩgũra ngũkũ cia kũrĩithia, na athurirwo rĩrĩa atuĩkire chairperson wa kanitha, nĩo magĩtagwo shareday. Na gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mũtumia ũcio athurirwo, ngũkũ icio nĩ ciathomithagia ciana nacio. Na ũndũ ũrĩa ũrangenirie wa mũirĩtu ũyũ akĩandĩka message ĩno, atĩ mamu wao ndakĩragia ngũkũ 50, tondũ nĩ ciahotaga kũbindi wega, nĩ ciahotaga kũhe irio wega, nĩ ciahotaga kũrora wega, na ngũkũ icio nĩ ciamathomithirie, cia kienyeji. Endagia matumbĩ ma kienyeji na akendia ngũkũ icio ci cia nyama, nĩ ciagĩragwo kũu ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ no agĩthurwo tu chairman wa kanitha, magĩciria nĩ hĩndĩ ngũkũ ikuongerereka, na nĩ hĩndĩ kĩrathimo gĩkuongerereka, tondũ mamu wao nĩ aingĩra ũtungata-inĩ biũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai,
nyina gĩkĩambia kũnengerwo tũbeca twa atumia gũkĩiga tũkundi ũguo akĩongerera kĩaga kĩa ngũkũ akiuga kamũira nyendie ici rĩ, kamũira atumia metie mbeca ciao rĩ nĩngũcokia. Noguo nĩguo mũndũ wothe aigaga, kamũira wĩkwo ũguo rĩ nĩngũcokia, kamũira mũthenya ũrĩa tũcetete wondũ mũna rĩ nĩngũcokia. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwagĩire emergency kanitha, nake mamu wao agĩkorwo nĩ hĩndĩ arĩkia gwaka kĩaga na gũkoroga na kũrĩha mabundi na mbeca cia kanitha, gũgĩkorwo gũtiarĩ, nĩ ahũthĩrĩte. Na mũirĩtu ũyũ aranjĩra ndahũthĩrĩte mbeca nyingĩ, ahũthĩrĩte ngiri 56 na kĩndũ 800 gũikia kinyĩte 57,000. No by then ciakire mbeca nyingĩ. Arenda kwĩra baba wahũthĩrĩte 214. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mbeca icio ciabataranirie gũgĩkorwo gũtirĩ, mũtumia etio nĩ amakire, akĩũria atĩrĩ nĩ kĩama gĩa kanitha, ũguo nĩguo wĩkaga na mbeca cia kanitha? Ũguo ona ngũkũ ici, kĩaga kĩrĩa gĩakuaga ngũkũ 50 kĩarĩ ho na kĩrĩa kĩongereirwo gĩakĩrĩ ho, ũguo na ngũkũ icio rĩithagia na mbeca cia kanitha. Matiraririkana makĩmũthura rĩ no atwaraga matumbĩ kanitha na makendio makoima mbeca nyingĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ watukana. Rĩu ithuĩ tũrakĩnjĩraga maithori mao nĩ atĩ rĩrĩa mbeca icio ciagĩrirwo ikĩaga na mamu wao agĩkorwo ndarĩ na ndarĩ, na gũgĩkorwo ũndũ ũcio wa kanitha nĩ warũgama, o ũguo maũndũ ma kanitha marũgamire nĩguo maũndũ mao marũgamire. Na aranjĩra waigua ngĩkwĩra maũndũ kũrũgama akĩ-bishop nĩ maũndũ marũgamire. Tũtirarĩ na meciria no tũcokie, ithuĩ Ngai ndatũheire ũũgĩ, tũtiohĩgĩrĩire mũno, ũguo tũtiagĩire na ũũgĩ wa kũnyitana na our brothers na sisters tũcokie mbeca icio, tũtiagĩire na ũũgĩ ũcio, tũraiguĩrĩire ũhoro ũyũ haha. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩra maũndũ mao nĩ marũgamire. Ũmwe njĩrire arutaga wĩra na Ministry of Works ĩrĩa yakĩrĩ hinya, no ndarĩ mwana wake ona mwathomithirie, na nĩ arona mbeca na mũcara na gwa thirikari. Maũndũ mao makĩrũgama. Ndĩrerwo ũcio kĩarĩ mwarimũ wa thirikari, no agĩikĩrio roho wa njohi, gwake nakuo gũkĩrũgama. Nĩ ciana cia warahe ũhoro wacio. Ũcio ũngĩ ũgĩtuĩka arĩ wa biacara, na aranjĩra aigĩte biacara yarĩ nene mũno kũrĩa Ngara, Nyayo Market, ĩkĩrũgama. Store yahingĩrĩirio indo, material na ndũĩ, akiuma ũguo agĩthiĩ na magũrũ. Ariũ na ithe witũ, spiritual death yambĩrĩirie tene na nĩ ngũrũ, na nĩ tondũ nĩ mĩgambo ĩkuo na nĩ maũndũ ma kĩroho no matũbuataga. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ kwamba kwenjera kĩhumo gĩaku gĩa kĩroho kĩhana atĩa. Kĩhumo gĩaku gĩa kĩroho rĩ gĩtariĩ atĩa? Ariũ na ithe witũ, ũkani tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ rĩ, Isaia aroiga nĩ ngũmatheria. Kiugo kĩu gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kanua gake nĩ Ngai, nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira kana ta guoya wa ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha premature death yoneke, nĩ mĩciĩ yambire kũragwo kĩroho, ariũ na ithe witũ.
na andũ aya nĩ mendete Ngai no nĩ makoraga nĩ maingĩra trap-inĩ ya maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ nĩ mekorire mĩtego-inĩ ya maũndũ matiganĩte. Tani ukarora nĩ kũrĩ makanitha marwaragia chairman wothe wathurwo chairman kĩgongona-inĩ kĩu marwaraga mũrimũ ũmwe. Treasurer wothe wathurwo kĩgongona-inĩ kĩu marwaraga mũrimũ ũmwe. Na ikuũ kũingĩha na kuongerereka. Waganu kũingĩha na kuongerereka. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na aithe witũ. Ngai ũyũ nĩ atũririkane nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na reke ndĩmwĩre tondũ mũrĩ andũ a Ngai, ũhoro ũyũ nĩ very sweet and very interesting tondũ ti ũndũ ũrarĩ meciria-inĩ maitũ, nĩ ũndũ very fresh. Tũtũraga tweganaga na ũhoro wa premature death, no tũtirĩ tweciria ũhoro wa spiritual death deeply. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtarũra, nĩ ihinda rĩa kũruta mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ na twĩtĩkanĩrie nĩ ihinda rĩa kũruta mũrimũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire andũ arĩa makinyĩirie Ayubu ũhoro, na ti ũhoro mũũru mamwĩraga, mokaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ ithe witũ Ayubu, our boss, rũhuho rwa Ngai ruokai rwekona nona mũthuri kawĩkanĩte atĩa na Ngai, ciana ciaku ciothe ciĩgũkua. Arĩithi nao rĩ makiuma na thutha, na makinyagia riboti ũrĩa ciagĩrĩire, no igũrũ rĩkĩmaherithia. Na ti ũru mekaga tondũ nĩ mambũri ciagĩkuĩte cia Ayubu, ngamĩra cia gũcokerithia macoki ciagĩkuĩte na ndegwa cia gũcokerithia macoki ciagĩkuĩte. No mũkinyia wohoro he rwĩmbo-inĩ tũ no mũtungatĩri ũmwe witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩtagwo Pastor Paul Kuria, Bishop Paul Kuria. Nĩ ũndũ wa andũ kũmenyera pastor rĩ ndatũtuagĩra tũkĩmwĩta pastor kana tũkĩmwĩta bishop, no mothe nĩ marĩtwa motungata, na nĩ njũĩ ti bara ndĩkĩrĩ nayo mũtungatĩri ndĩrĩ ũrutani-inĩ tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ bara. Akiuga akĩina rwĩmbo rwĩtagwo mũkinyia ũhoro. Mũkinyia ũhoro rũngenagia mũno. Agakĩũria atĩrĩrĩ, ngari ĩ thibindi ya 80 rĩ? Bwana asifiwe sana. Ngari ĩ thibindi ya 80 rĩ? Ũcio wĩtagwo ngari, njĩi kana etagwo Njeri wa Gakunũ kana etagwo Njeri wao, nĩ ngũrũthikĩrĩria rĩngĩ. Mũkinyia wothe wa ũhoro wakinyĩirie Ayubu ũhoro, thoma maandĩko na ũtuĩrie kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire thĩinĩ wa spiritual death nĩkuo andũ aingĩ tũthirĩire, ariũ na aithe witũ nĩkuo andũ aingĩ tũthirĩire. No ndũĩ tondũ nĩ Ngai ũguũrĩtie na akawonania, nĩ ndĩrahoya Ngai ahe direction, nĩ ndĩrahoya Ngai ahe ũũgĩ, tondũ maũndũ maya andũ nĩ mekuma thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ maũndũ maingĩ andũ matarĩirie
na nĩ kũrĩ andũ no mũthĩ matũraga na thirĩ wa kanitha marĩire mbeca cia kanitha. Nĩ kũrĩ andũ magerithĩirie mĩciĩ yao maruo-inĩ, ũgĩgoka gũtaũkwo ũndũ ũcio ũkagerera ruo-inĩ rũnene mũno, thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrathekirie, na nĩ ndĩragĩthekire tondũ anegeragwo mbeca cia andũ a kanitha arĩhe akagaya. Akoragwo aheanĩte list tofauti. John Gĩthire ndĩmũrĩhaga 1,000. Bwana asifiwe sana. Aya, na ũngĩ Sara Wanja ndĩmũrĩhaga 800. Grace Gatua ndĩmũrĩhaga 800. Iyo nĩyo list ĩrĩa gũtwara kũrĩ kĩama gĩa kanitha. To nĩehokeirwo. No agoka John Gĩthire arĩhagwo 300, 700 agaiga kando. Ici ingĩ agathiĩ agaite. Aranjĩrire atĩrĩ kiugo kĩrĩa arahũthĩrire mũtumia ũcio, madacigayaga mbeca icio cia kanitha. Ngai nĩndeka wega, ũndũ ũrĩa ũrangenia tondũ mũndũ araruta ũira muoyo. Atĩ ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩ nĩndaigua ũndũ ũcio itathiĩte kaburi-inĩ. Ũguo Ngai nĩ ahe ihinda rĩa kwĩrira. Mwathani arogocwo. Sara Wanja 500,000 niwe kũnengerwo kĩama gĩa kanitha. Gũgĩakwo tondũ nĩo meyandĩkĩire mabundi a njĩra, hau bishop ndakuire mbeca na kĩondo. Na agatheka mũno akoiga Ngai ndeciragia nĩ ũgĩ, ndeciragia nĩ ũmenyo. Aranjĩrire aburũkĩte nginya kagoto na mũthanga. Ndiraririkana nĩ harĩ mũndũ ndakanĩtie harĩa Kariobangi roundabout. Kimwĩra nĩ waheo wĩra mũnene nĩ kanitha mũthanga wendagia ciringi 2,000 ndũkongerere. Akĩnjĩra we ndũĩ biacara we ndũĩ biacara, ndingĩwendia 2,000. Kanitha nĩ mũtongu, ngũwendia 3,100. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, hĩndĩ ĩyo ndiakĩũhĩgĩrĩirie ũhoro wa spiritual death. Nĩ ona ithuĩ no gũkũra tũrakũra andũ a Ngai. Kiugo kĩrĩa ndamwĩra nĩ ũkwĩninithia na ũninithie nyũmba yaku. Na akĩheo wĩra warĩ mũnene mũno. Wĩra warĩ mũnene arĩ na ithe witũ. Tondũ kanitha ũrĩa wakagwo nĩ wa ngoroba na warĩ mũraihu ndikũgweta. Warĩ fiti ta 130 ũguo na gũthiĩ ũguo kĩndũ 120 na wĩna ngoroba na indo nyingĩ. Akĩrwo ite matiri icio ciothe. Akiuma hau akĩgũra rori yake. No rori ĩgĩkinya mũciĩ atigĩirwo kana ka mĩeri 2 nĩ mũtumia wake. Mũtumia wake akuire very young, kana ka mweri 1. Na tũgĩthiĩ mathiko na gũkũcumbukia. Rĩu nĩ niĩ mbũrĩmaga. Waregire kũnjĩra nĩ gũgũgĩkuo nĩkĩ? Ngĩmwĩra githĩ ndiakwĩrire wendie indo o ũrĩa wendagia. Bwana asifiwe sana. No rĩu nĩahonokire na akĩnyita thing'a. Ona rori ya mahiga ĩngĩkorwo ĩkiuma 6,000 endagia 5,900. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũira ũrĩa ũkũgĩa naguo nĩ waku. Tũtige kũina rwĩmbo Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Rekei rĩu tuge ona niĩ Ngai ũndathime tondũ nĩ ndamenya mehia makwa, nĩ ndamenya kĩhumo kĩa ũru wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũhoro warahũrĩte maũndũ manene mũno. Na andũ magetaũkwo na magoka makĩmenyaga. Mũrimũ ũngĩoneka harĩ ũrĩ, kũhonwo kwa mũrimũ ũcio nĩ raithi. Thĩna ũngĩoneka harĩ ũrĩ, thĩna ũcio nĩ ũrũngĩkaga wega.
Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tutue matua mega na marumu ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tatuĩria kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Utuĩrie kĩrĩra gĩaku gĩa kĩroho, tondũ kĩa mũtũrĩre nĩ tũgĩtuĩrĩtie, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũikaraga ũikarĩte rĩ, wĩna thayũ rĩ, he kĩndũ kĩahandirwo kĩega nĩ baba wanyu na mamu wanyu. Ũguo ũikarĩte ũgĩtangĩkaga na ũgĩthumbũkaga rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩahandirwo kĩũru nĩ aciari aku, na nĩkĩo wĩ ũkoragwo ũkĩgerera barabara-inĩ ya spiritual death. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrerire mũndũ ũngĩ ũrokĩte wa mwena ũrĩa ũngĩ, aya matetĩkĩtie kwĩ Jesũ Kristo witũ, harĩ ũranjereire, na rĩu tondũ wa nyũmba itũ ndũrĩ ndegĩteo, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩria rĩ, nĩgetha ũkinyĩrĩrwo nĩ gũkinya ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, baba wanyu arĩ ũmwe wa arĩa marũaga na kanitha. Aranjĩra woiga atĩa, nĩ kwĩ hĩndĩ oinĩte maitũ guoko, atĩ maitũ nĩ aheirwo wĩra wa kanitha wa kũruga cai wa mũhunjia we, akĩrwo moko macio mararuga cai nĩ ekũmoina. Ithe nduona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũrakĩaria na tũrakĩhoya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũgĩthiaga na mbere na ũhoro wa spiritual death, tũkĩreganaga na premature death, gwĩciria nginya hau nĩ ũthiĩte rĩu ũkemenya na ũgetaũkwo. Na no ndĩrakorire message nyingĩ mũno cia andũ maheanĩte mĩgũnda ya makanitha, no ũgakora kũndũ kũu nĩ kwagarũrũkire. Na harĩ mũndũ wanjĩra ha mũrata wako, tareke thome message yetu. There is this woman I know who used to be a treasurer in church near township in 1990s. She used to run her shop with church money. The woman's husband had an accident, never to walk again. Tutiraria matuhuhu. Ngai akũrathime Simon. Ngai agwĩke wega na nyũmba yaku. Hallelujah. Mũndũ ararani biashara na mbeca cia kanitha. Harĩ kaũndũ kangĩ karathekirie we, Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ arĩa mehokagĩrwo gũtara sadaka. Ũkora mũthuri ehokerwo gũtara sadaka, kana mũtumia akĩhokerwo gũtara sadaka, ciana ikaiya mbeca icio, tondũ rĩngĩ nĩ wĩrirwo inũke nacio ũcirokie bengi, kana mũtumia akaiya mbeca icio na ndũĩ, kana mũthuri akaiya mbeca icio na ndũĩ. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũtuĩrie kĩrĩra. Nĩ maũndũ mega, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ariũ na arĩa ithe witũ, kana kĩgarũrũke. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na ũhoro ũyũ nĩ ndĩretĩkia no tũgũthiĩ twaramĩtie wega, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Harĩ message ingĩ ndĩratũmĩirwo ira rũcinĩ, ndĩraririkana thimũ-inĩ ĩrĩkũ. Na nyingĩ nĩ cia andũ arĩa marĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, na iria na harĩ ona nyinyi cia andũ a mabũrũri ma nanja. Aranjĩra ona kwao kwaheanĩtwo kanitha, na
taito die kirutu ne kigaruru na kanitha kinegero no ati aciari acio makwa mathina maria ciana ciagereire thiini wamo ni maingi ono mothe na ni njui urio mitambo-ini andu acio the mario mitambo-ini ndiagite message cia andu mahenete kanitha message ithano njaragia uria kuri na agakurutira wira agakwira hi ni mathina maria ndagereire thiini wa mathina maria ngereire thiini wa mutiu-ini ki na tigo uguo ndiragerera ruo-ini na baba witũ ari mundu wa Ngai niwe waheanire kanitha muna handu hana niwe waheanire kigongona kina handu hana ni ati agwathire Bwana asifiwe sana tondu kigongona iki kibatie kwarĩrĩria from first generation up to the fourth generation thiri eo thĩnjĩri-inĩ aria mamũkĩrire mũgũnda kwaga kũgĩa na ũũgĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kwaga gwĩka ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Bwana asifiwe sana. Nigetha kĩrathimo gĩkinyĩre ciana ici, Ngai aromũteithia na Ngai aromwĩka wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩndamba kũmũtarĩria hanini ũhoro wa spiritual death na premature death, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩrĩa tũthomaga rĩa Jeremia o rũcinĩ, na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14 nĩ continuation ya Jeremia. Hau hoimo kũ highlight maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo na mahoya-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngahingia ũhoro ũcio mwega njarĩtie ũkoniĩ nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda, nigetha ũnyite na ũtaũkwo haha tuoka ũguo nĩkĩrĩ. Reke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa raini ya 13 na no gũthoma. Ona ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ o kũu matũũra-inĩ ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona mabũrũri ũrĩa mũgũu, ona matũũra-inĩ ma mwena wa gũthini, ona bũrũri wa Benjamin, ona kũndũ kũrĩa kũrigicĩirie Jerusalemu, ona matũũra-inĩ ma Juda-rĩ, nĩkuo ndũũru cia mbũri igacoka kuonwo ikĩhĩtũkĩra harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ Jeremia 33 verse 13. Jeremia 33 verse 13 niho twakinyĩtie mũthenya wa Wednesday, na rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 33 verse 14. Na verse 13 nĩ twaririe, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ ekwarahũra ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya cietĩkĩra kwarahũrwo nĩwe. Ngai witũ nĩ ekwarahũra ngoro cia andũ arĩa matarĩ na thayũ mwetĩkĩra kwarahũrĩrwo thayũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ngoro cia gwĩtua. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ ngoro ciĩtuaga nĩ ciendete Ngai. Nĩ kũrĩ ngoro ciĩtuaga nĩ ciũĩ ũhoro wa ũtungatĩri. Nĩ kũrĩ ngoro ciĩtuaga nĩ ciũĩ maũndũ. Ngoro ya gwĩtua ti ya Ngai. Ngai arenda ngoro ĩhehenjekaga. Ngoro yakorwo ndiũĩ yugaga ndiũĩ, yonio njĩra. Na ngoro yakorwo nĩ yũĩ, ngoro inyihagia. Ngai arocerera ngoro cianyu rũcinĩ rũrũ, na Ngai acerere meciria manyu. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mena ũtugi wake. Ndukanende kũganwo wĩ mũtungatĩri. Ndukanende kũganwo wĩ mũndũ wa Ngai.
Ndukanende gũtũgĩrio kana kwambatĩrio. Na kĩu nĩkĩo andũ aingĩ methaga kĩgongona-inĩ. Ũkoraga andũ nginya nĩ marecenjia marĩtwa me kĩgongona-inĩ. Na nĩndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ andũ nginya macenjagia thauti ciao me kĩgongona-inĩ. Andũ nginya macenjagia maũndũ, mĩkĩre ya maũndũ me kĩgongona-inĩ. Tondũ andũ aingĩ makoragwo magĩetha kũganwo. Andũ aingĩ ti mĩoyo makoragwo magĩcaria nĩ kũganwo na kũinamĩrĩrwo. Ngai aromũteithia inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo. We wendete kũganwo. Ngoro-inĩ yaku nĩ ũĩ nĩ wendete kũganwo. Ngoro-inĩ yaku nĩ ũĩ we nĩ wendete kwambarario. Ngoro-inĩ yaku we nĩ ũĩ nĩ wendete gũtũgĩrio. Na nĩ wendete kũinamĩrĩrwo. Na nikio ndakwĩrire niĩ nginya rĩtwa njĩtagĩthire wa Nding'ũri. Wachana na hiyo majina ingine. Dadi. Njĩtagĩthire. Na wagĩteithio nĩ Ngai ũkĩnjĩta Archbishop. No title means nothing. Bwana asifiwe sana. Nĩndonire nĩ kũrĩ marakaraga merebo-inĩ ya bishop magĩtwo pastor. Kĩiguo mwagĩkũma mũndũ akĩmũkũnjĩta pastor nĩkĩ ndamenya ndatwĩkire bishop. Ithe kũti kunyara na maguta. Nĩ kũringanaga na ũũgĩ wa mũndũ na level ya mũndũ ya wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ angĩ mendaga gwĩtwo mamu. Bwana asifiwe sana. Ũkũmenya kũrĩa ũkũmĩroria. Tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩ gwĩta yo ya kĩnyũrũri tondũ ciarĩte. Nĩ ũritũ ndadi ya kĩnyũrũri tondũ ndũciarĩte na ndũrerete. You don't have a fatherly heart or a motherly heart. Ndadi ndairagio ngoro nĩ mwana wĩna kĩmira. Ũguo ndũngĩtigania mũndũ wa Ngai kĩgongona-inĩ okĩte gũkuona tondũ ndanagwĩta ndadi kana mamu. Bwana asifiwe sana. Na mamu nĩ rũagĩrwo mũno na ndadi nĩ rũagĩrwo mũno. Rĩu cinaguo ũhoro ũrĩ. Githĩ to andũ makĩmenya ũrĩa Ngai witũ arenda tũikare. Bwana asifiwe sana. Matũra inĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, mabũrũri macio mothe nĩ magũu. Matũra nĩ magũu. Mĩciĩ nĩ mĩgũu. Andũ nĩ agũu. Na reke ngwĩre ũngĩkorwo nĩ mũtungatĩri wendete gwĩtũgĩria mweherere. Tondũ spirit of pride. Na Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo. Na hau nĩho kĩgongona kĩambagĩrĩria gũkorwo gĩ cult. Rĩrĩa kũgĩa na semina ya tungatĩri, arĩa mekũigua na arĩa manjathĩkagĩra, a kanitha wa Theophilus na makanitha marĩa mangĩ, nĩ ngũmathomithia ũhoro ũrĩa ũtũmaga kanitha ũtuĩke cult. Andũ matekũmenya na mũtungatĩri onake rĩngĩ atekũmenya. Ũkaingĩria andũ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũkaingĩria andũ kĩgongona-inĩ kĩa ndamathia tondũ waku we. Ngai witũ arotũteithia. Mwĩtĩo nĩ ũgwati. Nĩ ũninithĩtie matũra. Nĩ ũninithĩtie andũ a Ngai. Mabũrũri maya mothe maandĩko maroiga nĩ magũu. Matũra maya mothe maandĩko maroiga nĩ magũu. Haleluya. No waikara weigua na wemenya na wetaũkwo, Ngai witũ nĩ egũkwarahũra rĩngĩ. Ngai witũ nĩ egũkwarahũra rĩngĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai, nĩ kũringanaga na ũrĩa mũndũ arataũkwo nĩ maũndũ. Itũra rĩaku rĩ, nĩkĩ kĩrĩninaga? Nĩ kũrĩ matũra magũmĩirwo nĩ ũici, nĩ kũrĩ matũra magũmĩirwo nĩ ũmaraya wa Sodoma na Gomora, nĩ kũrĩ matũra magũmĩirwo nĩ waganu wa mĩthemba mĩingĩ. Ona mũciĩ rĩ, nĩ kũrĩ o kĩrĩa kĩgũmĩire mũciĩ wanyu ũgũmĩirwo nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Witũ ũgũmĩirwo nĩkĩ? Nĩ njũĩ kĩrĩa kĩgũmĩire gwitũ kwa Nding'uri na Waithĩra, na kĩhumo kĩao nĩ njũĩ. We nĩ ũĩ kĩrĩa kĩgũmĩire kwanyu, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩragũithia mũciĩ wanyu, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩragũithia itũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa Jeremia 33 atĩ Jehova ekuga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngahingia ũhoro ũcio mwega njarĩtie. Ũguo matukũ nĩ maroka na nĩ makinyu, Jehova ahingie ũhoro ũrĩa mwega arĩtie igũrũ rĩakwa. Jehova ũndũ ũrĩa mwega warĩtie igũrũ rĩakwa ũhingie. Ũndũ ũrĩa warĩtie mwega igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũhingie. Ũndũ ũrĩa warĩtie mwega wa kĩgongona gĩkĩ, we Ngai wa igũrũ ũhingie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie na ngoro yaku, Jehova nĩ egũkũhingĩria. Nawe wona wahingĩria Jehova maũndũ marĩa ũrenda ũmũhingĩrie, gũikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na ũndũ ũngĩ ngwĩre, kwaga guoya arĩ na Ithe witũ. Kwaga guoya. He mũthuri ũmwe ũrokire kuma itũra rĩa Juja, aranjĩra nĩ agaire kanitha ũrĩa atungataga. Akĩgayania kanitha na aranjĩra baba wao mũnyinyi ũrĩa atuĩtwo nĩ agaire kanitha ũmwe thĩinĩ wa Thika taũni. Aranjĩra mũriũ ũrĩa mũkũrũ he kanitha aratũrire. Mũthuri ũcio na mĩaka 74. Aranjĩra niĩ nĩ ndagaire, baba witũ ũrĩa nduĩtwo nĩ agaire, na mũriũ wakwa nĩ aragaire. Ũngĩnogio nĩ kĩgongona gĩa Theophilus, oya magũrũ ũthiĩ. Oya magũrũ ũthiĩ. Kĩngĩkũnogia tigana nakĩo. Tiga kwaria wega wakĩo kana ũru wakĩo. Niĩ ndiagaire kanitha wa AIPCA. Na andũ acio tũtũrĩte twĩ ndũgũ ona ũmũthĩ tũngĩtũngana. Ndiagaire kanitha na ndiathire kwĩ mbara. Ndiathire kwĩ mbara. No ũndũ ũcio ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Na nĩ ndameraga andũ aitũ nĩ mwandekereria thiĩ ngahunjio kũrĩa ndĩthiĩ. Nĩ twakũrekereria mũndũ wa Ngai thiĩ ũkahunjie. Ndathire na kĩrathimo kĩao. Na tungatĩria acio tũgĩcokanĩra tũgĩthiĩ kwa mũthuri wĩtagwo Archbishop Njũgũna. Ngĩmahe mbũri, ngĩmera nĩ ihinda rĩa kũrĩanĩra. Tondũ ndiathire tũrĩ ũthũ. Bwana asifiwe sana. Ndiathire tũrĩ ũthũ. Na ndirĩ kanitha ndatũrire. Bishop ũrĩa wanengerire kanitha noguo ndagũcokeirio hana. Na ngiuga ihinda rĩakwa nĩ rĩakinya rĩa kumagara ngatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Ndekire ũndũ wĩ kĩhoto. Ũguo Ngai angĩona ũndũ ũcio wĩ kĩhoto nĩ andathimĩre ũndũ ũcio.
Bwana asifiwe sana. Ona tutunganite nao ni atungatĩri akwa na nĩ mũtungatĩri wao. And that is how it is. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ndiamarĩrĩire ng'ũrũ nao matiendereire ng'ũrũ. Ona iruga-inĩ rĩu twathire tondũ nĩ ndarĩbandĩte nĩ ndarĩharĩrĩirie. Moragio nĩ harĩ ũndũ mũrĩ mwahĩtania na gĩthirĩ. Hatirĩ. Nĩ harĩ ũndũ mũrĩ hatirĩ. Atungatĩri atheri ndetete atungatĩri atheri arũme ndietete atumia. Na harĩ na gĩtũmi no hĩndĩ ya atumia nĩ akibishop gũtwĩta. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wega ariũ na ithe witũ kũgĩa na ũũgĩ ndũkae gũtahwo nĩ thĩ. Ũngĩnũmio nĩ kĩgongona wĩ mũmemba kana wĩ mũhunjia tiga gũkĩorota. Rũciũ nĩwe ũgakorwo ũkiuga nĩ ũkuĩte premature death. Bwana asifiwe sana. Onawe kĩgongona kĩrĩa woimire tigana nakĩo. Tigana nakĩo. Na nĩkĩo ona niĩ ndienda mũndũ ũrahe ũhoro wa kanitha. Tiga gũka na matũhũhũ nĩ nganagia andũ na andũ arĩa mokaga kũnyona wabici-inĩ ira. Ndĩrathire bishop ũcio roiga nĩ bishop. Wacha. Rĩu ona niĩ nĩtarĩ na wĩra wa kũruta nĩkĩo ndakuona. Ũgĩkua premature death kwa spiritual death kwa wĩ wiki ndũgũkua nani. Atĩrĩu nyambĩrĩ kũhoya ihoya rĩa kuoha mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ andũ mahoithagia ihoya rĩu rĩa kuoha mũtungatĩri. Ũgũkua na ciana ciaku. Spiritual death. Bwana asifiwe. Tigana nake. Wĩra ndahetwo nĩ bamĩrĩ yanyu ahetwo nĩ Ngai. Nĩ agacira na Ngai. No na mũndũ ũroka gũkũhe wĩra ũhoro wa mũtungatĩri ũmũũrie nĩ baba wanyu mũhete wĩra. Ona nĩ te baba ũmũhete wĩra. Nĩke makorania na Ngai wake. Tondũ itua ritũ nĩ irita ritũ. Ariũ na ithe witũ nĩ wega mũmenye ũguo. Mũndũ nĩ atige gũkuithia mũtharaba wa gĩkuũ. Gĩkĩ gĩa spiritual death. Reke akue wiki. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa metharaga, andũ arĩa ũgĩ, Ngai nĩ amatharaga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ perfect ndũkĩmuona mũhuro wa riũa. Mũndũ atuĩkaga perfect nĩ tondũ wohonokio na thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na kiugo gĩkĩ kĩa baba Ngai aromũteithia mũno. Na Ngai witũ aromũririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Jehova ekuga atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngahingia ũhoro ũcio mwega njarĩtie ũkoniĩ nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda. Ũngĩkorwo nĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo tondũ Ngai aroiga matukũ nĩ makinyu ahingie maũndũ marĩa eranĩire uma gĩkuũ-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Uma rũthũũro-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo. Uma ũiru-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waruo. Uma rũmena-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo. He mũthuri Mayanko na nĩ ahurũkire na ahurũkia ũhoro. Wĩtagwo Gatheca wa Wairia. Nĩ wagaia iria Gatheca we wa Njoroge sorry. Tutakiuga ũguo nĩ Mayanko. Nĩ first cousin ya my dad. Kwĩ hĩndĩ anjikaririe thĩ. Anjĩtĩte hĩndĩ ya yuthi tene mũno kanitha-inĩ wa Aifu Kenyua PCA.
na ndiũĩ kana arĩ patron wa ndiũĩ, no nĩ anjĩtĩte we na ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩte na katase ya my uncle. Ndoima kuo na ndarĩkia kũhunjia, na ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno. Nĩ andwarire handũ ũguo kamũkawa-inĩ tũgĩthiĩ gũikara thĩ. Akĩnjĩra nĩ ngũhoya Ngai. Ciugo iria njĩrire. Nĩ ngũkũhoera Ngai mũno mũriũ. Twarĩ ndũgũ mũno. Ũmenyo na ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete ũkinyĩre andũ aingĩ na ũteithie andũ aingĩ. Tondũ niĩ anjĩthie ũguo we no wage kũndeithia rĩu thaa ici. Na ti nĩ tondũ wa mĩaka kana nĩ tondũ wa kĩ, tondũ mĩaka yakwa no mĩthiru. Bwana asifiwe sana. No nyende. Ndĩciragia ciugo icio mũno. Ngai agũtware handũ haraihu mũno. Kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ aingĩ. Kũrĩ mahoya wanahoerwo mega. Kũrĩ mbeũ wanahoerwo njega na rũrĩmĩ rwa andũ. Kana hĩndĩ ciothe andũ matũrĩtie irumi igũrũ rĩaku. Pastor Githiri nĩ mwĩtĩi. Pastor Ng'ania nĩ mwĩtĩi. Ndaragĩria andũ. Ĩyo nĩ fabulous. Na nĩ gũkũnina. Itakuangusha. Tabo tuirie andũ maragia te ũhoro waku. Nigetha tukiuma roho-inĩ ũyũ wa gĩkuũ gĩa kĩroho. Ũmenya kana kwĩ ituge ihandĩtwo cia mahoya magũkũnyitĩrĩra. Mawega maku nĩ maingĩhĩte. Bwana asifiwe sana. Mahoya maku nĩ maingĩhĩte magũkũnyitĩrĩra. Ici thimũ andũ manarakara nĩcio. Nĩ kwaga kuoya. Kana ũkahurũka mĩroro. Tondũ wĩ mũnene. Arithi, nigetha tũke tuohorwo spiritual death-inĩ. Rekei tũtige roho wa mwĩtĩo. Rekei tũtige roho wa nguthi. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ aroka kũhingia. Naroka kũhingĩria ngoro theru na meciria matheru na mĩĩrĩ matheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndoraga mĩario ya nario. Nĩ atungatĩri. Nĩ acirika. Ngera Ngai ĩrĩa yarĩtio igũrũ rĩakwa mĩega ũkandathimĩra yo. Na kũrĩa hĩtĩtie Ngai ũkandekera. Tondũ ndĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. No ndikwenda ũkue mũrigo wa spiritual death. Wĩ mwĩthĩ. Tondũ nĩ ũgũthũkia maciaro maku. Nĩ ũgũthũkia maciaro ma nda yaku. Na wewe ũgũtuĩrwo biũ tondũ nĩ ũraigua ũmũthĩ. Nĩ ũraigua na ũkanyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 15. Matukũ-inĩ macio ona ihinda-inĩ rĩu-rĩ nĩ ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ, nake nĩ agatuanĩra cira na kĩhoto ugai Yemeni na ekanage maũndũ ma ũthingu gũkũ bũrũri ũyũ. Daudi tene ngarahũrĩra Daudi. Ũhoro ũyũ nĩ tũkwenda tũwĩcirie. Nĩ raini ĩthomagwo mũno nĩ andũ na nĩ yũĩkaine mũno. Jeremia 33 kwanjĩria 14 15 ona ndanatũmirwo nĩ andũ hĩndĩ ya prayer day ũguo maũndũ ta macio. No nĩ ngwĩciragia ũhoro wa nĩ ngarahũrĩra kiugo kĩu tu. We nĩkĩ Ngai arakwarahũrĩra akũririkana? Nĩ kĩrathimo kana nĩ kĩrumi? Nĩkĩ Ngai arakwarahũrĩra akũririkana? Mwĩtĩo-inĩ waku,
mwigano-inĩ waku, tungata-inĩ waku. He mũndũ ndĩrerire Ngai nĩ athuthuragia ngoro mũno. Na ngwĩre Ngai witũ nĩ athuthuragia ngoro. Ngai nĩ oĩ ngoro iria imwendete. Nama. Na ngoro ya mũrũ ithe witũ Daudi nĩ yendete Mwathani. Ngoro ya Daudi nĩ yendete Ngai. Ngoro yaku yendete maũndũ marĩkũ? Tarora, toya karamu na karatathi, wandike ngoro yaku maũndũ marĩa yendete. Maũndũ ma mwĩtĩo, kwendwo, kũinamĩrĩrwo, gũtũũgĩrio, na macio ti maathani 10. Macio nĩ maũndũ maku. Macio ti maathani 10 ngoro yaku yendete. Mwĩtĩo, gũtũũgĩrio, kũinamĩrĩrwo, gwĩtigĩrwo. Hau he rĩathani ona rĩmwe. Nĩ atĩa Ngai egũkwarahũrĩra? Ngai agĩũka kũrathima narĩ, ngoro ĩno yaku ĩkũmĩrathimĩra kĩ? Meciria maku ĩkũmĩrathimĩra kĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekwarahũrĩrwo ũthingu, ũtheru, ũhoro wa ma, kũhingia maathani 10 ma Ngai, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie, ndũkanahoe mũhianano mwacũhie, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩa mũndũ. Aya, maũndũ macio nĩ amahingĩtie. Ngai akwarahũrĩre kĩrathimo. Ngai akwarahũrĩre ũtugi wake. Na nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao ititikanĩtie maũndũ moru. Gĩthirĩ nĩ mũru, angĩkua ũtukũ, mathiko nĩ Saturday, ng'ania nĩ mũru, angĩkua ũtukũ, ingĩoya nyũmba yake, ngari yake, mathiko nĩ Friday. Nĩ kũrĩ andũ magwĩciragia maũndũ moru. Ngoro ici igĩũka kwarahũrĩrwo andũ nĩ Ngai rĩ, nĩ kũgaya ikũgaya kĩrumi kana nĩ kũgaya ikũgaya kĩrathimo? Ngoro ĩrĩa yaragia wega wa Ngai no ũtugi wa Ngai, tondũ kanua nĩ karagia maũndũ matarĩ thĩinĩ wa ngoro, tondũ wa maheni. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ĩkuĩte kĩ? Tondũ Ngai nĩ egũka kwarahũrĩra, na nĩ egũkwarahũrĩra rĩ, tondũ nĩwe wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkwarahũrĩrwo kĩ ũtitikanĩtie ngoro-inĩ yaku? Ta wĩyũrie. Tarora mũndũ arĩa me wĩra-inĩ rĩ, tarora mũrwaru ũcio ũrarora, tarora mũndũ ũcio mũraruta wĩra nake, ũmwarahũragĩra kĩ? Ũmũthugundagĩra kĩ? Tarĩ supervisor ũcio wanyu mũũru rĩ, na manager ũcio wanyu mũũru rĩ, agũthugundagĩra kĩ? We ũmũthugundagĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũndũ ekũrĩhwo kũringana na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aithe aitũ, kana nĩ mũcokire, tondũ nĩ mathaa hĩndĩ ya heho gũkũ Kenya kwĩna mbura, na gatoro ka rũcinĩ nĩ gakoragwo na ũritũ wako. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Atĩ nĩ ngarahũrĩra. Ngoro ĩno ĩrarahũrĩrwo rĩ, nĩ ĩnyihagĩria Ngai, ngoro ĩtĩaga Ngai. Haleluya. Ngoro yambararagia Ngai, ngoro ĩkaga ũrĩa Ngai arenda, ngoro ĩmenyaga kwĩ Ngai. Nowe ũkorwo ũtitikanĩtie. He hĩndĩ twathomaga tũbuku twĩho, ndiũĩ gabuku kau getagwo atĩa, gakoragwo kagayanĩtie ngoro maita merĩ, ngoro ngenu na ngoro ndakaru. Atĩ ngoro ĩno ndakaru rĩ, ĩgacorwo ĩna kĩũra, ĩgacorwo ĩna itimu, ĩgacorwo ĩna nguru, ĩgacorwo ĩna kĩmbu. Tũbuku tũu tũmwe nĩ twakoragwo tũrĩ o twega, ndiũĩ twathire kũ, ndiũĩ gabuku kau gathire kũ, na ndiũĩ na getagwo atĩa. Rĩu thukuru tũgakĩrwo na ngoro ĩrĩa ngenu, ĩna Bible, ĩna maũndũ mega. Kabuku gako gayanĩtio mũndũ ũguo gatagatĩ, ndiũĩ karĩ kaũ.
andå arä athomis a hau kabere a Kari Francis ni ndakorire Kari Francis arĩkia maũndũ make ũguo ithuĩ tũrĩ 844. Bwana asifiwe sana. Andũ a Kari Francis mwathani arogocwo kabuku kau nĩ njũĩ nĩ mũrakaririkana na nĩ mũrakamenya. Ũguo nĩ wega mũkandirikania ũrĩa thiĩ wega ĩtagwo we no keho gakoragwo ũguo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ harĩ kangĩ kanyamũ kangĩ gakoragwo gacoretwo ngwĩcia nĩyo yarĩ kĩrĩa aĩtia ihinda rĩu kana hihi YouTube okara tũmũndũ tũcoretwo tũng'ethanĩire mũtwe ati hakenda hakandĩkwo never argue with a fool, people might not notice the difference. Bwana asifiwe sana. Never argue with a fool, people might not notice the difference. Twako tu phrase twakora twagũrĩtwo twakũigwo mĩciĩ na nĩ twako tũcurĩtio tu nyũmba ũgathiĩ ũgakora kangĩ kandĩkĩtwo the family that prays together stays together na kakandĩkwo na kangĩ gakandĩkwo na gĩkũ he kwa mama ndatũraga thia ndakoraga karũbaũ kau Jesu Kristo nĩwe mũnene wa nyũmba ĩno agathikagĩrĩria tũkĩaria tondũ tu nĩ twandĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana hallelujah na nĩ twakoragwo matatũ-inĩ nĩguo ndĩrerwo nĩ Gertrude na mũciĩ nĩ twakoragwo tũkĩrĩa the unseen guest sijui what ngoro-inĩ yaku yandĩkĩtwo kĩ meciria-inĩ maku mandĩkĩtwo kĩ nĩ ũĩ yaku yandĩkĩtwo ũiru rũthũũro rũmena njukũ ngarari mwĩtĩo akorwo nĩguo yandĩkĩtwo rĩ ũyũ mwathani okĩte kũhingia na gũtheria ngoro ĩyo. Bwana asifiwe sana. Okĩte gũtheria na kũhingia ngoro kĩrĩa wandĩkĩte tharia, kĩrĩa wandĩkĩte ngoro-inĩ ĩyo tharia. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũkĩarahũrwo kĩrathimo ngoro yaku andũ metereire rathimwo makona nĩ gũthira yathira tondũ ti theru. Andũ arĩa mekũrĩa itĩ-inĩ arĩa sirikari ya mũnyararaga kwanja arĩa mahuraga kanitha na arĩa mathambagia kanitha ũkona nĩ marahũrĩrwo kĩrathimo tondũ ngoro ciao na meciria mao nĩ theru. Ngai aromũteithia atĩ nĩ ngarahũrĩra kiugo kĩu nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wakĩo mũno ona itanaingĩra atĩ nĩ ngarahũrĩra. Rĩu Ngai ũkũnjarahũrĩra kĩniĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani rĩ andũ aya nĩ maiganĩire ngoro ici nĩ ciganĩire arĩa twanatũngana nao one on one rĩ nĩ maiganĩire nĩ atĩa mangĩcukĩra. Bwana asifiwe sana. Tiganai na andũ a matũhũgũ wachaneni na watu wa matũhũgũ matiũragio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ atĩ ũngĩcukĩrwo ũndũ ũcio ũrecukĩrwo rĩ tondũ Ngai nĩ okĩte kũhingia rĩ na Ngai nĩ arakwarahũrĩra. Daudi rĩ arĩ ngoro ya Ngai. Ngai agĩkwarahũrĩra korwo ngoro yaku ĩ theru na ũkorwo meciria maku me matheru na ũkorwo muoyo waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ndĩmwendete ariũ na aarĩ a Ithe witũ na Jesu Kristo amũikarie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Reke tũthomere-inĩ ya 16 mũtigwo mũgĩciria ũhoro wayo. Matukũ-inĩ macio rĩ Juda nĩ gũkahonokanio
ona rĩo Jerusalemu rĩtũre rĩgangarĩtwo, narĩo rĩtwa rĩrĩa rĩgetagwo nĩrĩo rĩrĩ Jehova ũthingu witũ. Ngoro-inĩ yaku nĩ handĩkwo Jehova ũthingu wakwa, Jehova mwene ũhoti, Jehova mwene ũgĩ, Jehova mwene ũgitĩri, Jehova mwene kũnjehereria spiritual death. Tarĩni ila ndatindire ngĩririkania Ngai baba witũ nĩ anyua cuba igĩrĩ na arĩ treasurer wa kanitha, a secretary wa kanitha. Baba witũ arĩ andũ arĩa me handwriting njega, na niĩ nyandĩkaga mathogothanio. Ningĩ kwandĩkĩra na karamu mũrĩ no mwandĩko wa mĩario. Ngai witũ nĩ aũrũngagĩrĩria. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndĩra Ngai mwathani ititherũ onake ndimũrie maũndũ nĩ agũthaga cuba ici. Rĩu ndũrĩ itoĩ rĩ, we arĩ secretary kana nĩ anyuaga cia kanitha. Tũgacire twĩ handũ hega, nĩ ihinda rĩa gũtuĩria ariũ na ithe witũ na kĩrĩa kĩngũrũ ĩno kĩũru. Ngai witũ tũtharĩrie kĩrĩa kĩngĩtũma tũkue kĩroho. Ngai witũ tũthengerie kĩrĩa kĩahandĩtwo nĩ aciari aitũ tũtoĩ kana tũĩ. Ngai ũtũthengerie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kĩrĩa kĩahandirwo nĩ aciari aitũ tũĩ kana tũtoĩ. Ngai tũhe ngoro njega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wa mũthuri ũrĩa waiyaga taithi nĩndĩraririe mũno ũhoro ũcio ira, tondũ andũ nĩ maranjũririe ciũria nyingĩ mũno. Onawe tũgũkorwo ndũraiya taithi ĩrĩa ĩ kanitha-inĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo, ũraiya yaku, thigino yaku nĩyo ũraiya Ngai taithi, nĩyo ũraiya Ngai gĩcunjĩ. Tiga kuorota ũrĩa. Rekei tũtige kũhana andũ arĩa erĩ mambatire magĩthiĩ kũhoya, ũmwe mũfarisai na ũmwe mwĩtia mbia cia igoti. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ ndihana mũndũ ũrĩa mũũru ũgiaga andũ, ũrutaga wĩra na wabici cia magoti. Nĩ mũndũ mwega, nĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ thĩna ũmwe andũ merehagĩrĩra, ũru ũmwe andũ merehagĩrĩra nĩ kũigua na gũtua nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũrerwo tiwe. Nĩ rũgano ndĩraheanire rwa mũndũ waire gĩcunjĩ gĩa 10 kanitha, ruo rũrĩa agereirio nginya ona ũmũthĩ nĩ spiritual death. Ciana na ciathoma itirona mawĩra. Rĩu ndĩrarikandĩrĩra mũndũ ũcio, onawe rĩ, tiga kuona ũcio. We nĩ wĩhokekete na gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ wĩhokekete na indo cia wĩra wa Ngai, kana ũrĩ arĩa marerwo matige kũruta magatiga kũruta. Nĩ thĩna waku. Nĩ ũkerira rũciũ ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kwĩrira. Nĩ ũkerira. Arĩa marutagĩra gĩthirĩ matikarute, no arĩa marutagĩra Ngai wa igũrũ nĩ marute wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ũĩ nĩ mũndũ arutagĩra atigane nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake. Ihinda rĩrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ ngũmwĩra, na ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ũrutani ũyũ nĩ ũgũcenjia. Ndĩmũrute maũndũ maritũ mũno na ndĩmũthomithie maũndũ maritũ mũno. Na rĩrĩ, ĩno nĩ ta notice board. Maũndũ marĩa me thĩinĩ wa notice board tũtiramakinyĩra wega, nĩ tũkũmakinyĩra kwa hinya wa Ngai. Bye bye. God bless you. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma
mutwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba